kora gwito ni kwega kwina thayo ni ndatumwa ngeithi muno nderona ndakinya gwa kameme tv ngeithia Martin wa Janet aria mainaga nao neroreria itu kimagaithaniria hamwe wow thank you karibu sana ndatu esera kudagureti iukai ni tondo ni utwikete murato witu munene muno niguo no gatwendia muno muno mwena ucio wa dagureti gikuyo kwa batoguo niguo tukamenya wene waratigia mwena ucio niguo na ithu tugugucerera amen ni tha tugomana na mashabiki maitu mothe mana ku niguo ni jwe ni ware haithagumi inini muno niguo nigetha mundu tanagithie kanithari na uria wagithie acoka imari aigwe he ona uhoro niguo karibu Martin waje netine dakena yes gaiwa marora thima mwiroreri witu ni jugaga tondu wakaba indoro uguo mundu gukoro ha tv ni no atigite ire ngiciothe akone no injega gaiwa marora murathima na gaiwa marora mwikawega jugaje tagwa pastor Monica Adiani hujagi hada dagureti center na kanitha tagwa devotion power ministry how ni hujagi how ni dugataga gai na ni nyonete gaiwa mweka maundu manene na maundu mega umuthi ni doka Martin na nigetha jaranirie na mundu uri uratwirorera na nduka kumwira atiriri Thini wa wero ini uriari Jehova gai niari tia kiugo Thini wa madhina ini mariari Nikuli na kiugo Jehova gai yari tia Kigi bara ini uragerera Madhina ini mario uragerera Wero ini usiori Nikuli nodo Jehova gai Aroda kukago wekira Mitage kwa ini yaku Bara ini shiaku Maruwa ini maku Kugieka ini guaku Nikuli na kiugo Jehova gai yari tia Mudha nya wa mudhi Na nikiodoka kukule adumiri ya Jehova gai Nigeza wakia na inya Wara hoki oroga mewega Nigeza hote kuzieroga edo Ni tondu theru wa Jehova Ngai ni urikitie gukwarira ni jui ni ndirareria mundu uragera bara ini ndito muno ni jui ni ndirarerio na hii mundu tete mucie wake no nduka kumwira atiriri ni kuri na kiugo Jehova Ngai aretie na kiugo giki ni giake ni jui na ni kuri na mundu tete wira na ni arathikiriria muthenya wa muthi nduka kumwira ni kuri na ndu ngimwira ugwikika ni tondu Jehova Ngai ni atumanete na kiugo kia Jehova Ngai kiigana ta Ngai kiugo kia Jehova Ngai Kiti shoka kageta reketi ya wera wakio Kugwa nikuni na adogo ekeka mudhenya wa mudhi Nitodo Jehova Ngai ni atumanete Itikira kwa mukira adomereri ya no Nitodo nedomereri yaku Na yumete kure Jehova Ngai Nitono wa wareti ya kiugo geke Amenya wero ini oriori Amenya madhena ine maria weze inu amo Ona metage kwere orata ageka Nikuni na kiugo Jehova Ngai ya reti ya Na nijue negi ya goko ehinya Nijue negi ya goko umereri ya Nijue negi ya goko hada wero kwenda ndomwero gwekeka muthenya wa muthi bara ine iria wethe inu acio ni kure no ndo gwekeka niguo ndo ni ndo wa kugocerwa kai ni ndo wa gutirwa kai ni tondo no aregarurania mathena na menyamaro no re matua gekeno ukongoye no goce kai ni tondo kai witu ni muhokeku aigaga matumake matirejika ati no mage kuigoro muhoete aigaga maitho make matirejorori ati no age kuona wero ini uri ori kugwa wero ini uyu ri Ngai ni awonete kiriro gikiuririte Ngai ni akiguite na rua mothe ni aretie mothe ni atumanete na ni aroka gwika ndu mweru ningwenda tuthi nawe mwiroreri witu ibuku ria Jeremia mirongo itatu na igiri kamwarika 26 na 27 karaiga atiriri hindi iyo ndumiriri ya Jehova ikinginyirira Jeremia ngirwo u atiriri niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wa andũ arĩa othe marĩ muoyo Ni kuri undu ona uri ku hihi ungengitira hinya Ngai wa mwaroha yogosi ino ni ndumiriri na ndakwira Jehova Ngai ni aretie muthenya wa muthi na araiga atiriri ndumiriri akinginyirira nie Jeremia Ngai wa mwaroha yogosi muno umuthi ta ndungata ya Ngai Monica ni ninginyirirwa ni ndumiriri ino na nikio ndirenda kumerekereria kuri we nigetha witikira kumiigua ni tondu ni ndumiriri ya Jehova Ngai aiga atiriri nie ni nie Jehova Ngai wa andu aria othe me muoyo na ni njui ni tondu wi muoyo ni njui ni uraigua ndumiriri ino na ni tondu we na mihomo ni njue ni uraigua ndumiriri ino Ngai witu ni atumanete umuthi Ngai witu ni aretie umuthi no ari atiriri no anga gukire undu arona umwe ni ungengitira hinya Ngai wa mwaroha yogoci ni njue ni uragera maundu ina marito muno mari utangihota kwiruta thiini wamo ni njue ni uragerera bara ini nditu muno no umuthi Jehova Ngai ni aretie na aroria atiriri no anga gukire undu arona umwe ni ungengitira hinya Nwaga kuri undu ingira mwane gwikira nwaga kuri bara ingira mwane korwa umuthi Jehova Ngai ni arahukite nigetha arwe bara yaku ni njue ni kwina ire
macibere yaku iragirereria wana wega Jehova Ngai nijue ndwe na mwana gwa kaida kara yumono na nijue kiu no kirima kiragiria wana Jehova Ngai nijue ucio no weru uragiria wana Jehova Ngai no mothe Ngai twaraiga atirire no anga kukirio ndoro no muhe ni ungikena ma ni ndore kongera ma Ngai ni ndore kongemogetera inya ni biasara yaku egwete urona Ngai kata ngihota umothe araria kaiga atirire gutirio ndoro no muhe ni ungikena gutirio ndaingira mwana gogwikira ni tondo ndena inya na ndena hoti ni njue ni ugietwo ni thu muno ni njue ni unyamarikite muno ni wikarite ida iraihu muno wi mbara-ini ya kunyururio wi mbara-ini ya gukirirwo Jehova Ngai araiga atiriri gutirio ndoro no muhe ni ungikena gutirio ndoro no muhe ni ungikena gutirio ndo murito mbere ya Jehova Ngai Gayona vero in your yore. Nio neta nevega kwarerie. Nio neta nevega gotomanere. Nio neta niore metuo. Nemotorera waku. Ugaikara ukihingagirwo nyumba. Ugaikara ukiingatagwo. Ugaikara ukiukagirirwo. Umuthi araiga atiriri. Gutiri undu ona umwe. Ungituika wa kumugitira hinya. Agikiria ibuku-ini ria Jeremia. Mirongo iri na ithatu kamari ka mirongo iri na ithatu akiuga atiriri kai nyonagwo ndi Ngai guku gukuhi na kuu kuraihu Ngai no kai tari Ngai araiga ni Ngai kondo-ini guothe araiga mauritu-ini mothe ni Ngai mau we urona ndurahota ona mau maritu-ite atia araiga ni Ngai ni njui ni urwarite muno no kona ndungihona ni uraigua ni ukinyite muico ni tondu muturia ni ukurituhiire no muthe Ngai witu ni aretie araiga ndwari iyo yaku Dege murema no hata gukuhania no hata gukuruta gitanda-ini no hata gugukiria ni tondu ena hinya ni noti wa gwika maundu manene we no uria uremetwo ni tondu we wi mundu ni ukombete muno marua maiyurite gwaku thimu irarira muthenya ukirwo uria gutahwo ukirwo uria ukunyamario ukirwo uria uguthinio Jehova Ngai aiga atiriri we ni uremetwo ni kuriha thiri ucio we ndaremetwo ni gukurihira we ndaremetwo ni gukurihira ni njue ni unyamaritio muno ni muturire waku ni njue ni ugiikite muno ni muturire waku no ni kuri na kiuga kirario ni Ngai muthenya wa umuthi aiga atiriri no anga gukiri undu ora na umwe ni ungirema mbere yakwa no anga kuri kiri mwana kimwe ni ngiremwo ni kumamura ni njue ni wethete wira muno no kaga kiu no kirima kiu no kirima na Jehova Ngai umuthi ni araria ati ni akumamura irima ni tondu itingimurema kumamuka ndangiremwo ni kumamura araiga ngwimamura ihana ituamba ni getha uhote kuhituka njira ino tugerete ni njira nungaru njira ino tugerete ni njira nungaru thina wa ira ndugaguthinia rucio no ira urakombaga riu ndugukomba ringi ni tondu Ngai witu gutiri undu ungimurema no ira uraharite riu ndukora ringi Ngai witu ni okite akumamurere kirima ni getha uthereme urugame ringi wihande werwo ni tondu Ngai witu ni okite okite gwika maundu manene gitumi ni tondu gutiri undu ungimurema gutumi ni tondu gutiri undu ungimugitira hinya ndenda gukomereria werũ-inĩ ũcio rĩ menya ndũrĩ iki menya ndũrĩ iki nĩ mũrĩ na Ngai Ngai nĩ atwaranĩte nawe Ngai nĩ egũthiania hamwe nawe ndũkũrĩra rĩngĩ ndũkũnyamarĩka rĩngĩ nĩ njue nĩ ndĩrarĩria mũndũ wĩ thĩinĩ wa kĩrumi-inĩ kĩa marĩtwa gĩa kwao kĩgiragia ike kĩgiragia thereme kĩgiragia gĩa mũciĩ nĩwe ndĩrenda kwarĩria mũthenya wa mũthĩ ngwĩre atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai ona kana nĩ kĩrumi nĩ egũgĩthengia nĩ egũkĩnina nĩ getha ũgacĩre mũtũrĩre-inĩ nĩ getha wĩhande mũtũrĩre-inĩ nĩ getha ugage nĩ kũrĩ na Ngai wĩkaga maũndũ manene wĩigĩte biacara nyingĩ mũno ikĩgũaga nginya ũgakinya mũico ũkaiga ũ ndikũiga ingĩ tondũ biacara ciakwa no gũthira mbeca ciakwa no gũthira ndĩrendia mũgũnda ngendia ngari ngajia wĩra arĩa angĩ no gũtherema arĩa angĩ no kũgacĩra ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai nĩ njue Martin wa Janet nĩ ndĩrarĩria mũndũ ona ũkinyĩte mũico akona
kabatige ngai agacari ondu ungi abatige kihonoko oh haleluya akona kabatige ngai gacari maundu maria manacario ni andu na nikio ngai atumanete omuthi na aria na kanua ka Jeremiah na muthi aria na kanua ka Pastor Monica aiga terere ne joe wereini uriari no gutiri ondu ona omwe ni uki nama kugwikira ni no kuhandira mucio uyu ni no kurugamiria wira uyu ni no kurugamiria ciana ici ni no kurugamiria matumia uyu ni no kurugamiria mathuri uyu mbara iria ciothe uragerera gutiri ondu ona omwe ni ungituika wa kunema ni kuri na ondu mweru ugwikika kuma muthenya wa muthi ni tondu ngai witu ni okite kugucenjeria kirikaniro ngai witu ni okite kugucenjeria kiraniro ngai witu ni okite kugegia ngoro yaku mitangiko-ini yaku yothe ngai witu ni aingirire kugiekaine gwaku guothe ngai witu ni aingirire Martin ni kuri na andu matendaga andu aria angi magitherema matura mamagetagira utuku na muthenya matura mamagiaga utuku na muthenya Jehova Ngai arora uguo akona ni wega areria ngoro ino ndikae kurwa ni hinya areria ngoro ino ndikae gute mwihoko na igatiriri nie ndi Ngai wa aria mari muoyo na ni tondu we wi muoyo itikira kunjigua na ni tondu we wi muoyo itikira gwitika mwitwa uyu aigatiriri No agago kiri ondwara na omwe ni ukinema no agago kiri ondwara na omwe marito mbere yakwa gukwa mwana ni korito na araire Sara e mukuru muno araire Ana anyororetio muno ni Penina Ngai wa mwara uyu ugoci muno hatika-ini iyo ri nio Jehova Ngai arenda gukira mbara-ini iyo ri nio Ngai witu arenda gukira promotion ino umagwo utuku na muthenya ugatura ukagirirwo ugatura ugiagwo ugatura uthenagio ona uthekagirirwo muno ukerwo tura wethaga promotion na nduri hindi ukamiona ndoka gukumiriria atiriri ngai ni aritie ngai ni aigite na arareria mundu wi muoyo arareria mundu uranjigua na araiga atiriri gutiri undu ona umwe ungimurema thank you Pastor Monica Vian kayero kurathima amen ni gutuhe kigoki giki kirima niguo maundu maria uronete ira mau maracoka na thutha giki kirima tuguitu kimomoraga gutira makania niguo utwaritwo kwa uthiite ugatwara urogiini uhana atia ona uninitwo na njira ihana atia niguo no ni ati Jehova igatiri ageire kiugo kia Pastor Monica Vian na ibuku ria Jeremia niguo ni Jeremia gutiri undu ukirema ngai gutiri gutiri atiri ona maria maremaga mundu yes ngai witu ni amahotaga thank you dugata niguo riu maririkanie kuria wonekagira kanitha niguo na namba cia thimu niguo na tuhoe ndagika imwe thank you muno ndimereje tagwa Pastor Monica Vian na hujagira Dagureti Center haria stage ni approved hau ni hujagia ngai Sunday twajiga service tukuma thaa igiri nginya thaa inyanya Tuesday ni tukoo na huduma kuma thaa ithatu nginya thaa mugwanja Friday tukoo na fellowship kuma thaa inyanya nginya thaa ikumi na imwe ni tondu wa mundu ungienda kunyona kana mundu ungienda kunjariria itikira kuoya namba yakwa ya thimu ni 0725 161319 0725 161319 wa uria namba iyo ni nie nguoya na Ngai wa muoyo akurathime reke tuhoe Jehova Ngai ni twagutia muno ona gwata ni twakunenaia twakumia vavaritwo aria kuria magegania Ngai ni turemetwo ni maundu maingi no we vava watwira ndungiremwo gitikira gutuhotera Ngai itikira guturuirira tuhotanire Jehova tu ni tondu we wi mwihokeku tugirie maithori nigetha utuhumbe gikeno Ngai na no tugukungũia vava na tugoce ritwa riaku ceceni ino ya Kameme TV iria guoko-ini gwaku itikira kumitheremia mihegu itikirikana kwendeka thiini wa Jesu Kristo wa Nazareth ririkana Martin wa Janeti na gikundi giake umarathime umatuge no meke wega mwathani twatha ceceni ino guoko-ini gwaku mitire thakame ya muruguo nigetha gitikirikaga na ikendekaga Ngai gukuhi na kuraihu vava ni tondu wa ũgooci wa ritwa riaku Ngai maundu mothe na bururi twacio othe guoko-ini gwaku Ngai twi ni ugututongoria na tuthamakire na ni kurwa ithe itu twahoya na twacokia ngatho Amen.